okorwo mbica ici cioetwo mwaka muhituku ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩrĩa gũtarĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩcigo ta gĩkĩ kĩa Malindi kĩngĩihũrĩtwo nĩ magana ma andũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ andũ arĩa mekinyĩtie gũkũ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas nĩ atare, na ona gũkinya kwao gũkũ marauga matiganĩire na ũkũngũĩri ũyũ. Christmas ya leo inakakuboresha kwa sababu pia kulingana na hii hali ya corona vitu vingi vimerudi chini, mpaka tunaona bichi yetu leo imeboresha, hakuna watu. Enye umekula tunashukuru. Alafu tunatamani sana mwaka uishe. Tuono hiyo ingine itakuaje. Arĩa mohete thabarĩ kuma kũraya gũka gũkũngũĩra gĩcũa-inĩ maroneka magĩcokia tondũ kĩrĩa marerĩgĩrĩire tikio marakorire. Christmas yangu ya corona imekuwa boring, si nzuri kama ya mwaka uliopita. Hii ni mbaya, unaona bichi hata hakuna watu. Alafu tena kazi tulifungiwa. Sasa iko hivi tu, bora ushibe. Ona ahũri a biacara arĩa makoragwo mehokete ageni hũgũrũrũ-inĩ cia iria marauga mwaka ũyũ gũtirĩ kĩndũ monete tondũ ona andũ arĩa maracera gũkũ matirĩ na mahũthĩro maingĩ. Wakati wa nyuma kidogo kwa kazi ni afadhali sana, lakini kwanza saa hii korona yanje kazi kumelala zaidi, yani melala. Hata Christmas yenyewe kwamba kuna watu hakuna. Akenya aingĩ matinaumagara ta mũtugo kuona ona thirikari nĩĩroretie Akenya matigatukane mũno nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni, Wanjihia.